Haya, thutha wa kwĩrĩmbũra kĩndũ gĩgwĩtwo ũrugarĩ wa kĩũteti rĩu hatakĩrĩ nganja iriho tũkorwo tũkĩa kana tũgĩcenjia kĩratũ tukorwo tukĩingira maũndũ-inĩ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũgima wa mwĩrĩ na hatakĩrĩ nganja iriho mũthenya wa ũmũthĩ ngaigua ndĩkĩte na njĩra nene ũkorwo tũnyitanĩire na mũtaramu wa maũndũ maya tukorwo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ũrĩa sekta ĩno yonekanĩte gũthiĩ na mbere rĩkana sekta ĩno nĩmwe ya sekta ĩmwe ĩkoragwo ĩkĩhutia Akenya na njĩra ya hakuhĩ mũno nĩ ĩkoragwo ngoro-inĩ cia andũ aingĩ kuona atĩ ũrigitani rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ ũrigitani nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩra na njĩra ya ĩmwe magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ mũbango wa kĩndũ kĩũĩkaine ta NHIF na makĩria kũrĩ aikari othe no mwaka ũkinyanĩrio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na macio mothe ndingĩithĩrania David na nĩkĩo mũgeni wakwa akĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake karibu sana daktari gũkũ kwa Mũthingi TV wĩigue wĩ mũciĩ na atakĩrĩ nganja iriho tũkwambĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo introduction ũkĩrĩ mwĩroreri witũ wĩtagwo atĩa ũrĩa wĩkaga na ningĩ kumanagia na hau rĩ tũkĩingĩre nderetinĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ but first of all karibu sana. Thank you muno kwa Mũthingi. Yes. Nĩ gĩkeno na njuge nĩ privilege gũka kwaria na inyuĩ. Yes. Na kwarĩria bũrũri horo-inĩ ũcio wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Correct. Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau. Yes. Ndagĩtarĩ Kamau athondekaga andũ. Ndagĩtarĩ wa andũ. Yes. Na gwitũ nĩ Nyandarua kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Yes. Constituency ya Kinangofu itũra rĩtagwo Nyakĩo ward. Rĩu kũu ngĩthiũria ndagĩtarĩ ũkuonio Kamau ũyũ. Good. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngĩrutaga and although currently ndirakĩruta ndikĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ndĩna wĩra ũngĩ ndĩraruta wa NGO non-governmental organization itagwo African and Middle East Economic Sustainability Alliance. Yes. Ni a global organization. Wĩra ũrĩa rutaga nĩ kũgeria gũthondeka programs cia alleviate poverty na sustain economic status cia andũ arĩa most vulnerable in the country. That's correct. Ni global organization. Headquarters ci US. United States in the Nairobi branch ya Nairobi. Yes. Ira represent Kenya. Otherwise ni ndakena. Yes. Muno. Nĩ mũkeno makĩria ndagĩtarĩ nĩ gwĩtĩkĩra ũkinya gũkũ. Gũcemania na inyuĩ. Joy wa Mũthingi. No rĩu ndakĩmenya ũrĩa kwĩraga mũthuri ũngĩ haha nja ngwĩra hey gũkũ nĩ kũndũ gwagĩire Kenya nĩ thire na mbere. Mũno. Tũire nginya TV cia mĩthemba ĩno. Thank you. Thank you so much. Rĩu tũkĩrania ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũhutĩtie Akenya na njĩra nene. Ndagĩtarĩ ndĩrenda twambie na kĩndũ kĩũĩkaine ta hena the new bill ĩrehetwo ya nĩrĩa yũĩkaine ta SHIF. Bill ũyũ nĩ yonekanĩte gũka gũcenjia kĩndũ gĩgwĩtwo NHIF na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũringana nawe. Woni waku nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa bill ũyũ yagwetwo na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ? Eke njuge chief eretwo chief ndio witwo chief SHIF. Yes. Social Health Insurance Finance. Correct. Nĩ njega mũno bill yo ndeciria nĩ gũ-shift mara shift kuma NHIF. Correct. Ira modify hanini. Yes. Iroka chief now. Yes. Na njuge gishoka background hanini ya NHIF. Yes. NHIF ni bill ni programu njega mũno ya insurance njega mũno. Yes. Ya andũ aitũ tondũ ongo gwĩ kĩndũ kĩhinyagĩrĩria andũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ na marĩhi. Correct. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhire mũno. Yes. Ĩgĩcoka ĩkĩgĩa goro mũno mathibitarĩ makĩgĩa goro mũno ndawa ikĩgĩa goro mũno mĩrimũ ĩkĩingĩha na andũ aitũ nĩ ũndũ wa economy status ciao rĩ makaga hinya ũcio wa gwĩka atĩa ũguo rĩ NHIF nĩ ĩrarutĩte wĩra mwega kĩrĩa yekire no nĩ yagĩire dosari hapa na hapa ĩkĩgĩa ũkora ũrĩa tũĩ bũrũri ũyũ witũ nĩguo hana gũtirĩ sector tũngiuga sector ĩno nĩ straight
riu no riguthiite gugakinya sector ya thibitari na arwaru ni ahute ni ngoro ya bururi ugo murwaru arwarite na akaga guthondekwo ni undu wa mbeca ni undu muru muno na ngwiciria meciria ma thirikari na policy makers magiciria kugarura nyamu ino marageragio undu mangihota ku modify na magerie gwikira safeguards nigetha mbeca iria cirarutwo ni thirikari cikinyire cihote guteithia murwaru uguo ino NSHIF ni biru njega tondu ni ndirathiite through ari tondu ona ni policy ni mararutire na no ngimithikiriria wega undu uria ireka maundu maria maingi matarakavagwo ni NHIF ino ni irakava na ningi ina raithi kuri mundu uria munini mundu uria munini niwe urakoragwo na thina mwingi wa access tondu mbeca iria ararihagwo na gwarihaga 500 kwi maundu maingi atarahota gukavwo tondu mostly irakavaga bed ona dawa na ndagitari na kira uracoka muhuko-ini no riu ino uri hatima ibangite ri ni ina structure ati ni irajiriria level 1 level 2 level 3 level irathie kihaicaga haria kianda biu ndurarihio wathie ure mutimu waku watuika no arifa wathie the next level ningi nayo ka upgrade wathie the other level nayo ka upgrade riu irathie upgrade unlike NHIF yarutaga yari flat rate ni tori horo kitu gigwitwo universal health care in this country ni undu umwe president akoretwo githinyirie na njira nene muno na akauga ati ni program yambikitwo o hau gabere no ndiri yarutithio wira uguku bururi-ini kuringana nawe Dr. Kamau hindi ria tugwete universal health care ni mutaratara ugutigirira no ateithia a Kenya uria kwagiriire na makiria maundu-ini megie urigitani. Thank you muno kiuria kiu ni kiega muno na ngwiciria ogo he kindu giguteithia andu aitu a bururi uyu ni universal health care iyo ni tondu gutiri kindu kihinya uria ngugite gutiri kindu kihinyagiriria mundu wa Kenya ta murimu na giko murimu ni ugutikirwo care ni thirikari na insurance teno mundu witu egukorwo handu hega muno tondu a health wiragwo ati a health nation determinagwo niki health ya mundu uri uraruta wira niguo uguo agikorwo universal health care ni gukava ati biru ino ni insurance ino ni gukava maundu mothe ma mundu uria murwaru ri gutiri kindu kiega giguteithia tondu we nduritinda ugiciria murwaru waku arwara nduritinda ugiciria uhoro wa thibitari uhoro wa dawa uhoro wa transport tondu nyamu insurance ino irakava nginya transport ya mundu kuma mucii guthie thibitari uguo riu we wira waku ri koragwo ati ni mundu uria twina andu maretwo CHP community health promoters andu aria no athirikari no part of this system acio nio mari menyaga mundu ni murwaru uci muno we na murwaru nio maritanaga nio maririfaga uguo we wikuria ri kuriaga guthie maundu maku tondu mundu waku ri ni well covered maundu make ni well taken care of uguo what we should understand ni tugiciria ri ni bi maundu maya inchikaveno ifuatwo wega na yage gukona corruption kira githukagia guku bururi umania ni ugumania ni ugumania ti mbeca na tindo ni ugumania health ni devolvetwo kuma kuri national government nginyanagia kuri county government kuringana nawe neti thirikari nene yagirwo ni gutigirira ni yatabania na ni yeka niguo gutigirira ati the devolution iria ihetwo kindu kana sector no Ugima mwega wa mwiriri ni yakinyana na njira iria yagirire from now the national level kiria kiu ni kiega na jabe juge atiri devolution essentially yari kindu kiega muno especially in the health sector yari njega muno no ria yarehetwo no ria iframeitwo katiba-ini no the only problem hiccup yokire ri on human resource ni issue ni gutwika issue for quite some time tondu maundu maya mangi mothe ma dawa ma gutwara dawa gutwara counties
kuheana mbeca from national government to the local, to the counties. Infrastructure cia gwakwo mathibitari na ki equipment, logistics na icio ciothe ni njega. No tuoka kindu gitagwo human resource. Hau niho thina ukagira. Tondu counties riria ciaheirwo mandate na powers cia ku employ. Umenye tene mbere o hindi ria yari ya national government ya kwari na human resource department yari centralized. Ya andu othe mari ogo ni job group ya dagitari mari Kenya ngima. Nurses the same, lab the same, all the faculties. Ciari undu umwe. Promotion ciathiaga undu umwe. Maundu mao matikagwo kia undu umwe. No riria gwatuikire devolution ni yokari andu aya governors nio madeterminaga ati no tukwandika this time tukumuhe job group iriku promotion tukamuhe riu ukonaga andu aria makualifaire mwaka umwe ri in this counties ri me job group igire kana ithatu counties. You know, that is frustration already. Yeah? Na nikio wonaga kwina thina muingi muno thiini wa health sector Kenya ngima ni undu human resource ni adisari ni atukire disarate ni agire kunyitithanio kuringana nawe ndagitari ni atia kana ni mitaratara iriku ingiambikwo by the national government ikidevolve kuri local kana county government gutigirira atiriri agiko equipment ciho agiko resources ciho agiko dawa ciho ina gatithio ni kindu gigwitwo human arutia wira. What can be done to ndeciria atiriri hari na kaundu karia we kuringana nawe na hari urugamire tugifuata undu uyu ri thina uyu no wathira kaimana. Undu uria wari waho na ni kwanagerio ri ni ndutite wira muno thirikari-ini ndina miaka 20 ngitiga ndandute almost 20 years. No ni ndakiruti ona devolution ndirakire ku na undu uria wa bata ni atiriri ni kwari na proposal ya rutitwo hindi no public participation yekagwo ri na transition yegikwo ri ya from national to counties ni andu a health ri maugite kugie na health commission. Ugirora andu aya metagwo teachers arimu wira wa teaching fraternity ri is a national body. Nona ikanya mugetagwo TSC. Teacher Service Commission. Teachers Service Commission ni ekurusete across the nation. Uwo mwalimu uria wi rodua no uria we Nairobi no uria wi ku matiritagwo the same under one commission. Iyo commission no yakasho ikahota guthondeka ministry ya health atiriri branch nene gukurere ko niguo iyo guthondeka health commission. What they should do na kwanagerio na ndagitari ni wona kwi ndi magomaga na profession ni makigoma maugaga atiriri guthondekwo health commission ikorwo is centralized in the national government. Uguo marihi maundu ma staff mothe matuike ma national government. No ri maundu maya mangi mothe ni matigirwo counties ni mekwaga tondu ri uria gwikagwo ni ku victim ungiaria wi county a staff ukora na victimization na no vutwo wanaigua na andu mararira ku ini twanaigua na andu ona counties irafuta madagitari irafuta ma professions na acio na riu ri kindu kiria kingihota kumanyitithania na gucokia andu hamwe na nigetha marute wira undu umwe ri nigetha ona transfer ungiririkana hindi ya national government ri gutire mundu weragwo gutire handu tangiarutaga wira. In fact we were signing a declaration ati no urute wira o handu hothe bururi. Nona uguo kuria kwina shortage ri government ni yagirire karuta gugu kamenya rodua turukana tuna shortage ya surgeon tuna surgery ya gynecology tuna surgery ya uyu tugatwara ku tondu twinao. Tari guku Nairobi ungirora guku ni kuma andu othe professional specialist othe meguku. Previously they were all ni ma distributor wo ni ungihotire ku government could distribute them. No riu ri gutire tondu ogo ni aria mandikwo Nairobi meguikara Nairobi aria mandikwo Nyandarua guo meguikara Nyandarua kuria kwina shortage Nyandarua ri ithuĩ no twandikire aitũ kuu. Nona governor andike governor kwandika ri
ni allocation ni besha correct ndari na besha cia kuongerera staff yes riu nuona andu aitu matikuona profession yaria marendeka kurigana na ndagitari kama uniona tarĩria ati kungiumbwo commission ya ugima mwega wa mwiri thina uria wi kuona makiria sector-inĩ iyo ucio ni twaunina haya ni tuke uhoro wigi riu ruhonge rwa unyagia wa dawa guku bũrũri-inĩ KEMSA ni one of the bodies iria ikoragwo iroretwo na njira nene tondu county niguo ciamũkire dawa ciruma KEMSA niguo riu muingi wamũkire dawa kuma kuri county niguo eterera KEMSA ni turani atiriri KEMSA nayo ikoragwo ihana atia kuringana nawe na mathenya mayo ni mariku regio muno KEMSA ri gutiri body njega thiini wa bũrũri yes especially the health sector KEMSA correct because dawa cia KEMSA ri cikoragwo in a centralized it's a centralized procurement system yes na ni thirikari iguraga na ni importation ikagwo maimportaga dawa kuma source ugu igikinya Kenya ri igoka iraithi ina raithi correct you see yes a government nayo ri igacoka ikadistribute Kenya ngima kuringana na uria muraoda you see now previously ri government niyo ya tumaga dawa kuri kwenda kuringana na data iria irauka kuma counties yes no riu thiku ici ri counties nicio ciodaga what shortage tuna shortage ino na maodaga counties iodaga kuringana na resources iria inacio good unaona yes now the major problem ya that system ni kuonania atiriri county tangiallocate enough resources cia dawa ri ni kugate mathibitari mao matikuona dawa good no mbere ori thirikari yatumagira KEMSA ku distribute equal share kuringana na data iria iroka kuma county you see now yes riu ugu kwina riu county cirakorwo kwina dawa throughout mena resources kuri county cirikuo itire na dawa tondu matire na resources now ni tukurania atiriri has county iria ciikuo ri have they prioritized kidu gigwitwo the health sector in the counties guciria maundu mothe ni priority na nikionaga kindu ta thirikari yugaga atiriri we prioritize education na nikio Ministry of Education ikohe a bigger budget compared to the Ministry of Sports uguo what do you think on that it's a good question yes no juge atiriri ugima wa mwiri ri ino fairness yagirire korwo a priority yes no riu thina uria ukaga ri umwe yes leadership ni leadership iria i county yo ri ni rona tari a priority what is their priority you see yes corona national government national perspective ri ni we priority ni ugima wa mwiri yes but now the leadership ni twagioka leadership iria i county leadership igikorwo ndirona ni priority yes gutiri hindi gukagira that leads me now to the devolution yes ya utongoria uri county-inĩ citũ na u nĩ ũtũkũrania atiriri thina wiha nĩ maũndũ maya makoragwo maingĩrĩirie ũteti kana nĩ atongoria matakoragwo makimenya what is going on tondu nĩ ruo mũno kũigua Wanjikũ mutumia nĩ maranegena makiuga atĩ thibitarĩ wa level 5 county ya Nyandarua county ya Kiambu county ya Murang'a gũtikoretwo dawa it is such a shame yes thina wikuo na thina ekebe ni man made ucio ti thina na choro tondu wiko ndukungigwa goti thina ucio gutire thina kuraringana ati ni andu Wanjikũ nu mari mathurire ugiko mundu uria wathurirwo ni Wanjikũ ri ona ndoi thina ri wa Wanjikũ ri na andu aria nake arahe wira ta CC ta chief officers ta directors darama heliwe ya kuruta wira ri you know the biggest problem we have in this county na ne issue ya gire kurorwo muno ni gukorwo atiriri governors aria marathurwo ri thiini wa county citu ri windu uria menaguo munene ri priority yao ti andu aria priority
priority yao ti andu priority yake ni wira na office na indo iria kwekate kwa mas no angeheana priority ni Wanjiku ri ni arithikagiriria Wanjiku niki arenda unaona andu aria andikite wira ri ogo ni structure ni ministry ni department ya health ri kuma CC guthie chief officer guthie director andu acio othe nginya kuria kiandari ni magirirwo amahe liwe ya kuruta wira good you see budget yanyu mwarehe mwaproverwo budget murekwo murute wira county assembly approve budget iciria hitukanisia department ya health ri reke andu acio marute wira kiuria kiu ni kiuria tutugira atiriri ungumania county-ini ndagitari munene no murwaru oka gamira atiriri guku gutire dawa no haha njari hena gathibitari taguthuka hau undu ucio ndio nguona wana undu ucio wiho na wikuo in most counties wikuo wakuga atiriri gutire dawa ni muku no ukaga niki ukaga ni undu wa poor leadership correct tondu agikorwo wewe governor ni ura supply dawa correct CEO wa thibitari ena dawari niki kingituma waka staff wake age kuhe andu ake dawa amarifa eja good there must be a breakdown somewhere niguo tondu he either mundu ena interest na hauja good nio mahingure kiose kitu andu aya no mahingurite tufama tukemistry tu correct andu aya mena ratao nio marahingurire tukemistry tu riu ri ni mararia guku makera na atiriri ngiriga kiria tuigana ona riu ona dawa ire kuo ni kuona cirekate ni gutigwo and it is very sad ni kuona ginya ni kuri mungururio yikagwo kona dawa cia KEMSA private undu ucio roka no undu ya gwirira atiriri wa leadership leadership igi fail supervision ni fail ya staff na corruption ile tukoragwo nayo ungumani ule ukoragwo bururi uyu andu aitu no mari safa he handu gwitire uga atiriri system ni ya teneri ni tokoraga marigitari ma supply ya gukundu kuringana na maybe shortage agiko kuria mwena wa Mandera gutiri na surgeons aiganu then ni mego supply ku unlike right now ni kuri na these cases cia riri ni ndi kana mundu murwaru ri ekwamba kuriha ndagitari mbere ona muonete horo cio gohegira ati ndi kuri ekenjuge atiriri nuona insurance ino ya SHIF uri structure tori structure ya cikiritwo angikona ni kufuatwo wega ri ati hatiri handu ndagitari na murwaru mari urania mbeca ri hatiri service utari heo utari na mbeca ri correct gutiri kindu gikurehe equity thini wa health insurance iyo currently they no cioroka ni riri tondu thibitari kwina service utangiheo na hena mundu ra determine ni service iriku ekuheana good nuona ni gukuhe ici wandiha correct no ungemenya ati ni ndirariha kindu gutiri service uri deny correct so as long as una kadia NHIF nini kumenyaga ni ndatonya thibitari ona kikoni level 4 ona level 4 na level 5 na level 6 Kenyatta ndatonya kuo ni ndina kadi ni ndithondeka ndagitari uretagia bia ndegwitia ringi correct egugitia ciake na ni urihita ciothe channel ya kunina gapu no ni guthira body iria ikoragwo ire rungu rwa ugima wa mwiri ni turi bodies ta KMPDU and other bodies how have they come together to make sure that uhoro no akinyanira na makiria the health sector in this country you know how you know ahuti hari tondu ogo he kindu hari andu matarenda haro ya nene na SHIF no ina staff ndiri na Wanjiku ndiri na thirikari ndiri na ina arutia wira correct na arutia wira aria mararuta ri mathiagira through these bodies the representatives of these bodies andu acio ni marona hagithiria kwira atiriri wina kadi uguthie straight nginya urikie level 6 undu rathio kihaicaga na murimu waku no ni to no ri riu ri aria marariagira haha
Nego tunyekithia mundu na mai wakiruta o haha riu ri acio cio nio mena haro nene muno nikio uraigua ona nio mathiete nginya igoti no marathiete nginya igoti no amathikiriria wega ri mundu with system mundu utonyete rini uri ni ukumenya thina hari uri thina uroka tondu riri ni weheria kachiini karariho ka besha tondu riu ndagitari ndari determinaga no aguthondeka na no ateguthondeka by the end of the day as long as wina kadi you are liable no muhakothondekwo no muhakoheo dawa no muhako examine ogo ni wodi ni uguthie no muhakothondekerwo wodi wamenya ni gora kinyite handu ona wi wodi ndu uthondekwo tondu ndagitari ndaroneka correct wi wodi we admitted no he kindu giti kuri ukora muru kundu kuria na ngucia ni uguthira tondu andu ni marathiete kumakinya handu makaga umundu uria ati ni gukorwo ni we admitted na ni guikara thiku 2-3 utari wona ndagitari so bad na biru no rahaica na kikiratuma tondu he mundu haha wetereire wambe uri he kiria kiraendwo no ri utajira atiriri kandi yaku irauga urutirwo wira wo ndagitari ni arihwo mushara ogode kuriho mushara ni athie private yake ahingure eterere mugwaru wake ku okay arihe no uria wi the system ya thirikari na kuria kugi kwa private kuria ugutumira kandi ri wagire guthondekwo talk of uhoro wi kindu gigwitwo county ya Nyandarua no tugwetera uhoro wi county ya Nyandarua na makiria mundu ni akoragwo na free space ya kwaria kuria aumite na makiria county area we na njira nene devolution county ni ya Nyandarua na makiria in the health sector water devolution is a branch whole ya county ya Nyandarua. What do you think about it? County ya Nyandarua ri thutha muno kuma devolution this you know ne tamu ya gatatu tukoretwo na miaka ingi 10 ndimirorete wega tondu ni kuo muciiri ni njui infrastructure ni njega ni ciakitwo thibitari ni njake arutwo na JM ni rakirwo ni military hindi ya the other government ni ngitagwo North Kinango na ni rakirwo twina health centers upgraded ya upgradewo ona riu no mara upgrade nginya dispensaries ni nyingi no thina uria kuria kuri ni dawa gutikoragwo na dawa ciagaga niki tondu allocation area marokitaga that ministry ni correct population ya Nyandarua ni nene andu aria mararwara ni aingi no mathi thibitari citu ri matirona dawa correct ogo ni investigation iria ciagire gwikwo matire na equipment ire kuo no ringi matire na staff qualified staff agwika ugo kwena shortage 1 kwena shortage ya dawa 2 kwena shortage ya staff correct ugo ri andu aite Nyandarua igire keguruga midagitari daikemo au how uhoro wigi staffing ni kugate aya riu ni aria mago ni gukorwo makendikwo ni counties county government koguo ni kugate riri allocation ni wa mbere ni nini number 2 staffing ni nini na ici ciothe ira revolve around the leadership konati county ni yago ni gukorwo ikiallocate more funds to the health sector number 2 more staffs good aya riu no thinabe riu ri icio ikakorwo njuru muno tondu mungiaga dawa na mwage staff ona mukorwo mwina makari ma ambulance na mukorwo mwina infrastructure mathibitari na equipment mwina cio icio itiramata good only one thing mwambe mukirie haha mwina arutia wira akuigana mwina professions aria magire gukorwo ku good speciality cia nyu aria meku twinao next twina dawa maundu maya mangi ekengwire ona manyumba no mage no twage gwaka nyumba no tukorwo twina murutu wa wira na twina dawa na twina equipment cia guthima correct uguo tutiri handu ona tungithi haria weru-ini kiharo ni tuguthondeka andu aitu no priority area andu aitu makoretwo magikari ni gwaka infrastructure manyumba ni thibitari manene makariganirwo atiriri thibitari icio structure icio ticio health health ni staff na dawa correct tora ni horo wigire ukindo gigwito andu aria magone ukora makioversight wira uyu I believe the governor ina andu eri
muno na ni MCS. Yes. And then the senator is also there to oversight the running of the governor. Me kwaga kwario ndoyo niki. No mage kwaria. Tondu wa mbere ri ni tuli problem Kenya ya guthura andu. Hindi ya guthurano. Ndiyo niki kiriaga. Ndiyo niki kugia na mbere. Tari kuria gwitu Nyandarua. Andu acio tureta MCA ri nio magire ku oversight. Yes. Nio magire kuruta guthie kurora andu itu ni maracafa guku niki kiki tungihota tungi improve ate. Yes. Andu acio mathuragwo kuria ri na ndigwiciria no gwitu kwi problem ni ta Kenya. Yes. Na muno Mount Kenya region nikuo gwi thina ucio guthuragwo mundu kuringana na nwao no na nä ndahe kaundu maragia ndarä ndä kaigua ngä makauga atä rä rä å yå tarä rä ke tå må thure ambe akarä arä eteithie makariganä rwo atä rä rä må ndå å yå mwathura akarä rä we nä gå kuo wakua we ndå rarä a no nä we å rathiä gwä ka å guo å ngä ra må ndå å cio akorwo ndarä na know how ya gwä ciria thä na wa må ndå å yå nä å rä kå na å ngä covo atä arä tondå å ngä thura rä MCA rä MC urute we kuria utaramenya ona health ti priority na ndio niki gicoga ndo niki riu ona biru iria cirehagwo kutari maundu maria mahitukagia kuria ri ugithie ta gwitu Nyandarua na kuria kungi no ngakona uguo kuriri uthie riria mara debate a serious bill. Yes, uko kwina serious bill ira affect wajiko no gandu ere kana atatu ma contributaga aya ngi makotoro tondu ona ndaramenya niki kirathi na mbere kengoma kie county-ini ya Kiambu ri county ya Kiambu ri ni kuri na kindu giretagwo the punitive bill ni giretagwo na nyamu yahitukirio mwaka wa 2016 ni gukoretwo na MCS kuma 2016 thaici tu mwaka wa 2024. Yes, punitive bill ino yaragiririo horo wigi migunda ikuga ati mugunda waku wi wa freehold uria wi waku wa kurima ni uri rihagira igoti niho niho tucoka tukorania tiriri undu uyu ukihituka ri ni maritwo marito ma land rates kana niki that is the question tondu riri nikio ndakwira atiriri andu aria turatwara kuria bunge iria ri wajikwa tangiciria muno ogo wajikwa ni kwenda gugateithika ri vet these people from the word go utana muhe kura yaku ri tawe wiciria atiriri mundu ndamutumako ndamutumaka rute wira uri kuri thomagwo toro kana ona atari kuo tondu biru iri ukaga technical language iri radio hari ona miui riu ri ungimwira athia akari horo wa health ri ati kwareho biru ya dawa kana yaki na iroka ati na ona ndoi ku umwira ati kwina shortage ya staff athi health center ya warakora kwina nasi umwe ukiri ndagitari makiri kuo no ndaramenya thina uri no ndamenya atiri mirimu iri ronwo hau na andu aria marwarite hau ri marenda kuona specialist uyu marenda kuona uyu riu kiria guturaga ni referrals atiri ndagitari na githungu no njugire you are using wisdom ni ratuhe kindu gigwitwo wisdom watu gwetera horo wigi Nyandarua ni njui wina interest na county ya Nyandarua not for your sake but for the sake ya mundu tureta wajiko. What are some of the major steps that ogeka gutigirira ati the health sector in Nyandarua County ni okira? Undu uria na ni ndiciragia na ni njirite andu aingi yes na ni ngikoragwo micamanio-ini ya Nyandarua kaingi kuria kwina micamanio irariro ndimeraga atiriri angikorwo hari undu umwe tugateithia andu aitu yes Nyandarua ni county ni agricultural county gutiri kundu kurutagwo irio iria ciothe iriagwo guku Nairobi na kuna Mombasa ciumaga Nyandarua iyo ni basket na andu aya hari nigetha ma producers machire no makome healthy yes tondu mundu riria waigua family ino ina murwaru family ina murwaru thibitari ni ira consume a lot of time a lot of resources micii mingi iragwa nginya mendetie migunda riu andu kuu andu migunda ria ari minene rathi bakora mugunda ni kanuthu riu gatigaru ni mirimu iritwo ni mirimu isi na ni maundu mangihota gusolve tondu wa mbere uria ngwirie ni gukorwo na strategy atiriri muige ni turenda tuthondeke thibitari citu
nigetha murwaru arwara ona atana kinya haria ha guthie gukoma ri ni tu detectite murimu uyu ni uriku ni tunyitite na tugwika atia tugwita ndagitari twina eguthie thibitari correct tu referral system ino kuma he dispensary nasi ucio we hau ni tumuikuipete wega dispensary haria uria tutumire haria ri conducive ni tumuhete environment ya guthondeka andu correct ni turamuteikira care ni turamuhe dawa ni turehete mundu wa laboratory haha nigetha ni gukuma hau ri akamenya hari ntware twina dawa ici cia kuhura tumirimu tutu no tigirere twina tutiume mundu tumutware haha health center yes health center no ri twina staff cigana uyu urehire haha eku expectaga murimu uyu thondekerwo good no ti kinya haha ningi mundu wa mucoki haha good tuthie uguo tukorwo twina enough staffing na the right staffing tondu gwi kundu gukora andu maihurite thibitari na ndikarie emwe othe ni one no ri kurerwo mwina staff enough no andu aria mwina huu ri mararuta wira ucio umwe riu ri na nikio kurendwo riri somebody who understand the system mundu ukumenya ndathi kuna ni ndirendo ni nguria kiuria giki ni gucokerio no ri utanjira ungitwara mundu utaramenya ona thibitari operataga atia ri agithi kuria kiuria giki that trickles down riu hari mundu uria wajiko athurire uria arathura tiga guthura mundu ni undu wa kiama no etha mundu uramenya uyu ni arathie kundeithia uyu ni guthi kundetera uyu ni ara understand mathina makwa no ndugathure mundu nigetha ati tondu athia karie kana atweherere guku ni atunogetie kana mundu uyu ni wa mbari ya ng'ania kana ni wa kiama kina kiama gitiga guteithia tori horo ye ndube community health workers andu acio nĩ maimpactaga na njĩra nene kĩndũ gĩgwĩtwo health sector hĩndĩ ĩrĩa magwĩtwo na ningĩ nĩ ũkuona nĩ andũ mekwĩrutĩra na njĩra nene could there be policies iria county government ĩngĩkorwo yarĩire gũtigĩrĩra atĩ these people nĩ ma disseminate information kuma harĩa gĩcagi harĩa kĩanda biũ yakinya nginya ha dispensary-inĩ na mwamenya ũrĩa mũrwaru ũcio egũteithĩka kĩũria kĩega mũno andu acio ri ogo kuri andu a bata thirikari ino irokire nao na kenjuge marari okuona mbere no mareta go CHVs community health volunteers no maragituo promoters na riu aya promoters ni marake upgrade no marathomithio correct ni marathomithio ni maraheo kit cia guthie guthima andu kuria macinani ni maraheo refer ni marathomithio uria mangitwara referral system yothe ni marathomithio ni marahota kufilter uyu agirire gutwarwo ha uyu agirire gutwarwo ha tumirifu tuningi twa guthima pressure ni marathima tu test kit mena tuo riu ri andu acio ni meguteithia muno mangihota thirikari na county government manginyitana wega mamateithiririe ri tondu kira marenda ri no support na remuneration ya weroro tondu mundu ucio riu ni ta mwamwandika mwisho wa mweri uguo ri ni mwamuhe andu igana rimwe tondu that is the policy arona andu igana rimwe ina 100 households andu acio arona ri ni hari hota guthiururuka o muthenya ni muramutikira kia mundu ucio no wabata muno tondu ukirwara kahoma ri ni aramenya kwangania mundu ni murwaru ni ekumuoya kamurathi haria ukirwara andu kamurimo aria makoragwo na tumirimu chronic ri ituturaga mwiri mundu ni makuiguithania tondu andu aingi ni kuhitha mahitha miri no riu tondu ni njirani ri ndu tatimwira na ni akui muturaga nake atumia mathia itate hamwe ogo ni athuri maturaga nao haha ugu ni mundu uria murwa uguo ri andu aya mangi support wega ri na thibitari nacio kuria marariba kurorwo ri equip na kuheanwo dawa na kuheo professionals ri health sector gutikindå kwagira muno haya neho ni tugutukurania atiriri Dr. Kamau ni tugire kindu gigwitu ni nyenda kutwara ringi mundu in the world of imagination which will maybe be a reality if you were the governor of county of Nyandarua some of the two major ways iria ungikira muthenya mumwe ugi in the next Sunday days gwika sector no yogi mwamwiri irugame maundu meri peke yake wa mbere ingiamba gwika audit ya staff
tondu gutire thibitari na health sector ungiruta wira ne succeed utari na enough workforce. Kindu kiria kia bata ni gwika audit. Ingiamba gwika audit. Twina staff aigana. Twina thibitari cigana. At staff aya ari ni kada iriku na iriku ikuo. Ni shortage iriku na iriku tukwenda gucokereria to make sure distribution ma distribute twatia tondu kuhota gukorwo gwi thibitari imwe ina andu atatu akada imwe kuri ingi itari redistribute all the stuff equally equitably equitably tondu matigikome equal but make sure every health facility ina the right ina enough staff na the right cadres thini wa nyamu iyo niyo ingiamba gwika ya mbere thini wa health sector. The second one ni ku make sure sector ici ciothe ri dike audit ya dawa drug supply tondu gwirire tungiona ndagitari na tuone dawa tutira no tuthondekanire kuria kiharo andu aitu magacoka tutirani no hama tukwamba na turithiaga haria ambulance ya roga matugeta andu gicagi kiu na twina dawa na twina ndagitari niki kingi turenda. Those two issues nicio ingiamba kurora. Talk of public engagement, public participation, kwaraniria na muingi ino imwe ni njira imwe ingiteithiriria atongoria aria mari wathani-ini mahinda ta maya tondu kuingi ni tuonaga kindu gigwitwo public participation ni iteanagirio muno. Ndeciria atiriri undu ucio ni very crucial na thirikari constitution ikirehe policy ya public participation hari undu monete tondu mendaga information maundu mothe maria urekira raia ri maume na raia nigetha mamuheage shida itu nino thina itu nino ti muthondekagire na kuigu no riu uria gwathire ri public participation ri ithondekagirwo ofici ya governor ciuria ithondekagirwo kuu anza ithondekagirwo kuu mathiite to an extent ya guthiaga kuria public participation irekwo ri makari handu kuu gicagi kiu we niwe ugoka kuria kiuria kina we niwe ugoka weikarira haria weikarira hau murie ciuria uguo riu mena ciuria ciao tondu marenda irio gucokia nona riu ri ona raia ri ni agire meaning ya public participation tondu ona maundu maria mwaria ri matiboragwo tondu ona macoka kuria ri report igioka ri maria mwaririe matiro o maria moririo ni andu ng'ania ri no momeko riu ni atugire gire na meaning no ngikorwo no twitikire ati public participation tumicokie uria yagirire no uria yagirire ati ngithie kwika public participation kicagi gia gwitu ri ndiranidio na kwira andu ndirenda gukinya kuu andu aria ngukora kuu ndimere ukai mucamani njire cibu anirira rucio twina public participation. The future of the health sector in this country. The future of the health sector in this country is very tijoru. So long as nimekurora nyamu ino wega ino biru insurance insurance ino yarorwo wega ri na besha ciage ku misappropriate tondu ina bia nyingi muno ungituika ati andu ni mararuta 2.75% ya mishara yao ri besha icio ni nini ungirora andu aria mekenye no mandikitwo me factory ni meki me mawira ma biashara mena ku besha icio ipuretwo handu hamwe ri ni besha nyingi muno na no ikorwo ingirutwo wega ciage kugia marima gutiri sector ingirugama eno nayo irorwo muno na leadership yayo. Good leadership muikari wa Nyandarua ungituko mwaririe rucini ruru na mundu akwirira ginya kuria mwena wa Facebook na ki na nigwa direct ino concerning the health sector and generally the county of Nyandarua, the gubernatorial seat of Nyandarua, and where we are going now as a country in terms of devolution na mwaka wa 2027 na maundu macio mothe ungimwira atia? Muikari wa Nyandarua muno ingimwira ati kindu kimwe tu ni makoretwo methutha muno uhoro wa health tondu andu aitu othe a Nyandarua ni muwi tutwaraga arwaru aitu Naivasha na Naikuru na Nyeri
na nginya riu nikuo kinyite turatwara andu Laikipia yes na tureka uguo niki ni gukorwo system citu ciothe cia health sector ciithe ni thuku yes tutire na aruti a wira kuigana tutirona ndawa tutire na leadership njega ya andu aria tuhete wira riu ingimera majie ku evaluate kurora majie kurora maundu maria maramagia muno thiini wa health sector tondu gutiri kindu kiuru ta mundu na murwaru mucie yes na agakorwo akinyite extent ati aria tu ungiteithikira no wikire harambi yes kana wendie mugunda kana wendie ng'ombe ni thina ucio ni thina munene muno ira wingi moria ni kindu kimwe tu twicirie next as we move forward to 2027 yes twicirie mundu uyu turenda kuhe governor tondu governor ni mundu munene muno very crucial niwe uditaminaga maundu mothe niwe ugaga bia niwe uimplementaga niwe umenyaga ici ni cia ndawa ici ni cia mugunda ici ni cia ki mundu ucio niwe general ogo nigu guthiwe ona mungirora county iria ciagirite ni iria ina governor urugamite na urarora andu ake riu angikorwo ni makenda guteithika majie gwiciria who is this person turenda kukaheri governorship kiguri kirio gikiana hinya Dr. Kamau county ya Nyandarua ni yambitie mutaratara uyu wa kindu gigwitwo coverage ino ya kiria ira kiheano ta county nyonete kiheano ya kurugamirira andu itaita ino ya Kang'ata yes ndiri rambiriria ona Kiambu ni yambitie ona Kiambu ni kuo kuria kuingi ni turacigua ire kuo no kuria Nyandarua gwitu gutire Mwiri wa Nyandarua regi muno Dr. making time natakire gaje ni turi gwitaga mahinda kwa mahinda ukatukaraniria nawe tugaga platform imo ni ya gutigirira ati ni tuhegia muingi na makiria waji ku mundu wothe wi gitaro kia Mount Kenya uratuthikiriria rucine ruru kitwikare tuthina mbere na kuhegania na ningi ni turamenya muthunguga tomorrow is luminous rucine ruthaka na koguo ngatho cia mwanya once again daktari ni kuitikira ukatwanirie nawe hamwe na ithui rucine ruru tukiuga horo ndagitari ri ndukiuga kiugo kimwe tukiuga horo ndakena muno ona kwanyu kuhe kahinda gaka ga kwarania na andu aitu a bururi uyu na muno andu aitu a Nyandarua na juge ni ndamageithia muno kwanja ngeithia andu aitu muno a Nyandarua na ndimere matikarusi hope hope maikare na hope maundu mothe no tukwagira no mekwagira no kwagira mathina temporary na no tuguthondeka tugathengia makombe maria mari kuori maundu no megukwagira tondu rucio uguo twakiuga ri rwa ngai haya asante sana ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa na kiugo kiria ngorire kiratutongoria muthenya wa muthe thaburi ya Daudi iri kiumite 133 ni uhoro mwega atia ona uri gikeno riria andu a nyumba imwe maikarane kana andu a nyumba imwe maikaranĩtie makiaranagiria na maiguanĩte icio nicio ciugo cigututongoria muthenya wa muthe ni kuga atia ni ndakorwo ngikira gaturumo tabarira itu ya muthenya wa muthe ngatho cia mwanya ni nyothe mwakinyaniria kana mwatigirira ati safari ino ni yakinyanira kuma andu ari othe matigirira ati undu ni wakorwo ugikinyanira na njira ya imwe kwa imwe ni tucemania na muthenya wa rucio ona ngai agitukinya ndagitari kuri guthie ngai arathime wira wa moko maku na atakire ngajire ho once again thank you muno asante sana haida mothe ni nawe twacemania na wajete Kariuki wa andu ati ni gwitika shalom have a lovely day ngai agitukinyaniria na tucemania muthenya wa rucio goodbye